O rĩngĩ twacoka gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ ngwĩciria gĩa gatatũ na kĩa mũthia nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, na rĩu tũgũkorwo tũgĩtiriha gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ gĩgĩthira. Ruco nĩ Ruco Mwangi ũyũ. Ndereti ĩno ndũngĩtwarithie na mbere rĩu nĩgetha ũgĩtũkundie ũhoro ũyũ. Rĩu ĩ tũkwaragia ũhoro wa kana nĩ wagĩrĩire kwĩyatha. Tuona wega na tuona atĩrĩrĩ, mũndũ wa kwĩyatha nĩ mũburimaco. Ona gĩkorwo wĩ pastor. Ĩĩ, no korwo wĩ pastor. Koguo nĩ kũrĩ pastor Freemason. Tiga ũguo. Ona Jesu angĩokire eyathe gũkũ thĩ. Atĩ nĩ mũburimaco. Na githĩ we na no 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 atinda akiuga atĩrĩrĩ, niĩ ũrĩa njĩkaga. Nĩ ũrĩa njiguaga baba. Nĩ ũrĩa baba anjathĩte. Na nĩ ũrĩa nyonaga. Niĩ na niĩ ndikĩrũkanaga. Koguo we nĩ arabinga na njĩra nene mũno. Ndangĩtuĩka Freemason. In fact we nĩ arapinga we wĩciragia no geka. Ĩĩ. Na nĩ arapinga ũhoro wa we ũrona atĩa. Ĩĩ. Arauga ũrĩa njiguaga. I mean ũrĩa njiguaga baba akĩnjĩra nĩguo njĩkaga. Na ũrĩa nyonaga agĩka nĩguo ndĩreka atĩa. Nĩguo. Rĩu ĩ ibuku rĩa baba tu Sulaimani nĩ ithatũ, nĩ thimo. Nĩ ibuku rĩa thimo rĩrĩ nĩ ithatũ. Ĩĩ, ithatũ kwanja ithano. Wĩhokagei Ngai na ngoro yaku yothe. Wĩhokagei Ngai na ngoro yanyu yaku yothe. Yaku yothe. Ũtigage gwĩtirania na mbuguĩro yaku we mwene. Wĩhokage Ngai, ũtigage gwĩtirania na mbuguĩro yaku we mwenyewe. Do not lean on your own understanding. Ndwagĩrĩire atĩ ũrĩa ũreciria atĩ ũrĩa ũraelewa nĩguo. Wagĩrĩire ũ understand kũringana na ũrĩa Ngai augĩte. Na ndaigua rĩu Pope atwĩra kĩndũ o gĩothe were ũtarĩ na mwĩcuka. Rĩu ona hena rĩandĩko rĩngĩ. Reke nyambe thome o thimo ĩno. Gũthoma nĩ 26, 28, 28. Mweri nĩ wa cigana? 26. 28, 26. Ũrĩa wĩhokaga ngoro yake mwene nĩ kĩrimũ. Koguo twaguo kwĩhoka kĩ? Twagĩrĩire kwĩhoka ũrĩa Ngai aroiga, no ti wĩhoke ngoro citũ. Ĩĩ, ti wĩhoke ngoro citũ. No ũrĩa wĩtwaraga na ũũgĩ wa ũrĩa wa ma nĩahatũragwo. Nĩarĩhatũragwo. No mũndũ ũrĩa wĩtwaranaga ũtwaranaga na ũũgĩ ũrĩa wa ma nĩarĩhatũragwo. Ũũgĩ ũrĩa wa ma nĩ kĩ? Kĩrĩra. Reke tũthome. 4:5 nĩ ibuku rĩa gũcokerithia maathani. Nĩ Deuteronomy. Nĩ ĩtagwo Deuteronomy. Deuteronomy. 4:5. Atĩrĩrĩ. 4:5. Nĩ ndĩmũrutĩte irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo ona matuĩro ma ciira o ta ũrĩa Ngai wakwa anjathaga, nĩguo mũkameka mwĩ bũrũri ũcio mũgathiĩ kwĩgwatĩra ũtuĩke wanyu. Tondũ ũcio mamenyagĩrĩrei ona mũmekage, nĩgũkorwo macio nĩmo marĩonanagia ũũgĩ wanyu ona ũhoro wanyu wa ũrĩa mũmenyete maũndũ mũkĩonwo nĩ ndũrĩrĩ iria iriguaga ũhoro wothe wa irĩra ici cia watho wa kũrũmĩrĩrwo, nacio ciugage atĩrĩrĩ, kaĩ ti-itherũ rũrĩrĩ rũrũ rũnene nĩ rũũgĩ-ĩ, ona kaĩ nĩ ũndũ ona kaĩ nĩ ũndũ mamenyete wega maũndũ-ĩ. Koguo ĩ thĩ ng'ima ĩriugaga atĩa? Mwarũmĩrĩra irĩra. Andũ acio nĩ ogĩ. Koguo ũũgĩ ũrĩa wa ma nĩ ũhoro wa kĩrĩra. Koguo ĩ ũyũ araugaga atĩrĩrĩ, ũrĩa wĩhokaga ngoro yake nĩ kĩrimũ, yake mwene nĩ kĩrimũ, no ũrĩa wĩtwaraga na ũũgĩ ũrĩa wa ma nĩarĩhatũragwo. No mũndũ ũrĩa ũbuataga kũringana na ũrĩa gwathanĩtwo, ti gwĩbuata we mwenyewe, ũcio nĩarĩhatũra. Tũtware tũthiĩ kwĩ ndungata kana Pope wa mbere. Ndungata ya mũcukani. Ĩĩ. Ũrĩa wagĩikia mahiga aikie. Ĩĩ. Tũgũthoma. Nĩ Pope wa mbere. Na Pope no ahunjagio gũkũ aikĩtio mũhuko. Ĩĩ. Atĩ Na ũkahũra Pope ũrĩa. Nĩ ndungata ĩrĩa. Ũrahũra wa kerĩ. Atĩ nĩwe warutire wĩra ũrĩa mũnene. Ĩĩ. Ithe nĩ ũrĩa- Tũgũthoma nĩ ibuku rĩa Aroma. Ithe nĩ wĩra ũrĩa mũnene wa kũhurunja. Ĩĩ. Mm. Ibuku nĩ rĩa Aroma Aroma ikũmi hatirĩ na inya Mm. ithano. Aroma hatirĩ mũndũ ũtoĩ nĩ ibuku rĩa kũ. Ĩĩ. Mũndũ ũmwe rĩ onaga ta kwĩ mũthenya mũnene kũrĩa ũrĩa kũrĩ ũrĩa ũngĩ ĩrĩa ĩngĩ, mũndũ ũngĩ akona ta mĩthenya yothe ĩhanaine. Naigua he mũndũ wonaga he mũthenya mũnene gũkĩra ũrĩa He ũngĩ. mũthenya mwamũre. Ti yani ti kwarama ti ũngĩ wĩna mathaa 25. Nĩ mũthenya he mũthenya mwamũre kũrĩ ũrĩa ũngĩ na ũngĩ akona yothe nĩ iganaine. Hau nĩ mũndũ wa mũtuarũri mũtuarũru na ũrĩa na ũyũ ũngĩ. Nĩ mũhurũki wa thabatũ in short. Ĩĩ. Na mũndũ ugaga niĩ thabatũ yakwa no ĩkorwo na ĩmande. Ĩĩ. No harĩa Ngai ngahurũkĩra. Ĩĩ ũguo nĩguo auga. Eh. Agacoka akarĩkia atĩrĩrĩ, wega no mũndũ, haha nĩho ndamũnyite, wega no mũndũ o mũndũ akorwo emenyeire o wega na ngoro yake atĩ ũguo onaga nĩguo. Koguo atĩ ũguo ũrona, we ũguo wonaga, ũguo nĩguo. Aya. Nĩ Freemason. Ĩni ũguo wonaga, ĩ, ũguo wonaga na ngoro yaku ĩ, ũguo nĩguo. Rĩu hena andũ maita merĩ. Ĩĩ. Kwĩ wa kuona ũrĩa kwĩrĩtwo. Ĩĩ. Mũthenya mũna nĩ mwamũre. Ĩĩ. Koguo nĩguo twĩtua rũru, nĩguo tũrĩhurũkaga. Ĩĩ. Na he ũngĩ uga niĩ ona kana nĩ Sunday kana nĩ Monday, bata nĩ hurũke. No hacoka aheo rĩandĩko rĩa kũmũsupport Mm. ũrĩa onaga nĩ Nĩguo. nĩguo. Nĩ tũgũthiĩ kwĩ rĩandĩko rĩngĩ nĩ thĩinĩ wa Johana 17. Mwathani akĩhoya arĩkia wĩra augire atĩrĩrĩ, baba ndakũhoya, nĩ 17, ndakũhoya andũ aya matuĩke kĩndũ kĩmwe o ta ũrĩa niĩ nawe twĩ kĩndũ kĩmwe, nĩgetha metĩkie baba nĩwe wandekirie. Ĩĩ. Wanyita? Ĩho tũrĩ.